Mihang'o ya utari wa andu iria yatabanirio mwaka-ini wa 2011 yonanirie ati muigana wa Kenya wari milioni 38,697 no riu ruhonge rwa guthurima wingi wa andu ngwataniro-ini ya mabururi UN ruroiga muigana wa Kenya riu ukinyitie milioni hakuhi 51 gugituika ati muigana wa Kenya urongerereka na milioni 1 o mwaka ta kuga andu 3,000 ni maraciarwo o muthenya. Muigana uyu ukirigirirwo kuongerereka kinyagia milioni 85 gugikinyiria mwaka wa 2050. Hari muigana wa Kenya ciana cia ukuru wa miaka umwe kinyagia miaka 14 ikuite gicunje kia 40 hari igana. Andu a ukuru wa miaka 15 kinyagia miaka 64 magikua gicunje kia 57 hari igana. Na waria mari na ukuru wa makiria ma miaka 65 makioya gicunje gia 3 hari igana. Guoka ni miaka iria andu meregereirwo ni gutura, athuri marakinyia miaka 65 guku atumia magikinyia miaka 70. Wandikithia wa ciana cukuru-ini cia muthingi ugituika ni wongererekete na gikiro kinene guku imwana ikioya gicunje kia 84 hari igana na wairitu makioya gicunje kia 88 hari igana. Guoka ni wingi wa andu mataoni-ini, mucii munene wa Nairobi ukioya namba 14 thiini wa Afrika uri na muigana wa andu makiria ya milioni 6. Kuringana na bengi ya thi, Kenya ndiathingatire uria andu ayo marongerereka na njira ya kwararamia mabarabara na iganda, undu uria ucungiriirie wagi wa mawira. Oroho ndiahotire kuiga mitaratara miega ya waki wa manyumba mataoni-ini na uguo gucungiriria muhatikano na icagi iria iri mataoni-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Monica Kagoni.